ihinda rĩa kwĩra Kamau ahurũke ũhoro we harĩa arĩ nĩ ũyũ ũrĩa maracira na Ngai wake na Ngai nĩwe ũĩ maũndũ marĩa mothe John agereire kana harĩa agerete na harĩa arĩ Ngai nĩ ũĩ. One can barely capture. Losing John feels like losing a piece of my heart, a void that can never truly be filled. John was more than just my brother. He was my confidant, my partner in mischief, and my lifelong friend. From our childhood adventure to the late night talk that stretched into the early morning, every moment we shared is a cherished memory that I hold close. His daughter was melody that brightened even the darkest days, and his smile had a way of making everything feel right in the world. He had a heart that overflowed with kindness. John was always there for those in need, ready to lend helping hand or offer a comforting word. He had a unique ability to make everyone feel valued and understood. His compassion and generosity were boundless, and he inspired us all to be better, to love deeper, and to embrace life with open arms. John had dreams and aspirations that he pursued with fierce determination. He taught us the importance of following our passion and standing up for what we believe in. His spirit was a beacon of hope, reminding us to cherish every moment and to face challenge with courage. As I stand here today, I can't help but feel the weight of his absence. The world feels little dimmer without his light, and the ache in my heart is profound. But I also know that John wouldn't want us to celebrate his life, to share story, and to remember the joy he brought to each of us. Let us honor him by carrying forward the love he showed us. Let us embrace each other, just as he embraced all of us. Let us be there for one another, sharing laughter and tears, just as he would have wanted. John, my beloved brother, you will forever be in my heart. Thank you for the love, the laughter, and the countless memory. I promise to keep your spirit alive in everything I do, and I will always carry you with me. Rest in peace, dear brother. You are deeply loved and will never be forgotten. Thank you. Asante sana. Tribute hiyo ingine ya mam na Mheshimiwa Mhesh Nungari kwendaga uke na muke na mam na father na gitio giaku githungu kiria kiandikitwo haria ndina uma muiganu ti mami urandikite kana itiguo oguo ona uga giguthomwo ke maheni kaba tungiamuhe ndagika icio igiri angikorwo hari undu angienda kuga auge na gikuyu kiria ugaga na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega uguo ni wega andu a Ngai nikio ndenda turia tondu onao tio mekwandikite ni haria makorate ni handike uguo reke maitwarie kiugo kiria angienda kwaria mathiko na mamurwe na uria angienda tumuteithie no uguo akuga na akugira oro haha na Ngai witu ni akumurathima. Yesu nĩ wakuroka kuroka na njĩra maria amarĩtwa makwa arĩa matanjũĩ tagwo mangĩrĩtu wa irimũ kana mũtumia wa Pausto Karani aingĩ manjĩtaga wa Karani no niĩ nĩ niĩ nyina wa John Aple no ngatho ndĩracokeria Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu araheite Kamau. Niĩ ndĩramwĩtaga Kamau nĩ tondũ kũringana na ũrĩa tũikarĩte na Kamau ti atĩ ndĩna ciana ingĩ no othe nĩ akwa no Kamau nĩ ararĩ mwana wa mwanya mũno tondũ kahinda karĩa tũrakoretwo na Kamau tũikarĩte nake gũkũ ti mwana ũrakoretwo akĩnjĩhithĩra maũndũ make. Kamau nĩ arakoragwo akĩnjĩra kaũndũ gake karĩa gothe angĩbatara gwĩka. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũguo gũthiĩte ti ihinda rĩa kũũrania ciũria, nĩ ihinda rĩa kwĩra Kamau ahurũke ũhoro we harĩa arĩ nĩ ũyũ ũrĩa maracira na Ngai wake na Ngai nĩwe ũĩ maũndũ marĩa mothe John agereire kana harĩa agerete na harĩa arĩ Ngai nĩ ũĩ. Niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga no ngatho ngũcokia mũno makĩria kũrĩ andũ a Nairobi arĩa mainaga na Kamau
nĩ tondũ nĩ manyitĩrĩire mũno na mahoya kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ wahanĩkire. Nĩ njiguaga thimũ ngĩhũrĩrwo na magũka na magũrũ no marageria kũnyũmĩrĩria mũno makĩria. Handũ hangĩ ningĩ itangĩriganĩrwo, ndatigĩirwo ndũmĩrĩri nĩ wa Karangũ, na mũtumia mũrona twĩ nake haha, ũcio nĩ mũcagũre nginya ona marũa-inĩ marĩa mandĩkĩtwo. Nĩo arata a Kamau mũno hakuhĩ, aria mekũmenya ũrĩa tũgũkinyũkia ikinya haha kwa haha, nĩ ũndũ wa ũguo gũthiĩte kana ona ũguo kwandĩkĩtwo namba icio andũ acio makinyĩrwo. Aya no mekĩhota kũndeithĩrĩria tũhote gũkinyĩra andũ acio thutha wa maũndũ macio mothe mathira. Tũkuga Ngai anengere Kamau kĩhurũko gĩtathiraga. Na niĩ wona mwacoka na kũrĩa mumĩte, aini othe nĩ ndamanyita ũgeni gwakwa. Gĩatĩ Kamau nĩ athiĩte mũtigũcoka gwakwa no mũrĩũkaga. Nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ mũno makĩria. Ona mũngĩnyitwo nĩ kaũndũ njĩrai, ona mũngĩtuĩka nĩ mũgũthiĩ kũinwo tondũ Kamau aratigaga ndehere riboti akanjĩra ndathiĩ kwa Macĩ, ndathiĩ kwa Nungari. Tondũ ndagĩka ya mũico ya Kamau anjĩrire mathiĩ kwa Nungari kwarĩ na mitha yarutagwo, na njĩra Kamau thiĩ no thiĩ na wega. Wiki ĩyo ningĩ gũka kũhanĩka ũũ anjĩrire ndathiĩ kũrugũria rwĩmbo rwa mwanake mũrata wakwa. Itamenyire no nĩ mwanake ũcio nacokire agĩkorwo gwakwa mũciĩ na akĩnjĩra twĩ na Kamau. Nĩo marĩ na Kamau ihinda-inĩ rĩrĩ. Kamau athiĩ thabarĩ icio arathiaga Kamau ndarĩ araranjia, Kamau arathiaga na akainũka kwao. Na hĩndĩ ĩrĩa kũraranjia nĩ ndĩramenya Kamau wakwa harĩa ararara. Koguo ti muona atĩ ũrarĩ na ũcumbĩ atĩ nĩ egũthiĩ akĩhithaga kũrĩa kũngĩ guothe angĩthiĩ. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩra Ngai, no njĩrire Ngai anengere Kamau kĩhurũko gĩtathiraga. Na ndĩna ma na ngetĩkia o ũguo Kamau athiĩte, Ngai nĩ egũtũma mũraika wa Mwathani oke ithenya-inĩ rĩa Kamau, oke arũngame kuo. Gũtirĩ ũndũ ũkũhĩngĩcana ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Nĩ tondũ nĩma nĩ nyitĩrĩirwo. Karangũ wĩna wĩra waheo, Nungari gwakwa mũtikũriganĩrwo nĩ gũkaga gũcera, nĩ tũgũceranĩra na nĩ hĩndĩ tũkũmenyana mũno makĩria. Ngai amĩrathime mũgĩthiĩ mũthiĩ na thayũ na Ngai amĩtongorie. Ndĩrenda gwĩciria nĩyo tribute ĩrĩa njega mũno ũkĩreo ya gĩthũngũ, tondũ maitũ aria ngoro yake. Ĩ kana itiguo? Ngai aromũrathima. Na njuge hĩndĩ ĩngĩ tondũ rĩu maũndũ maya matiagaga. Andũ arĩa mwandĩkaga nyamũ ici tigai kwandĩkagĩra aciari ithũngũ. Nginya mũciari arigagwo ndeto icio cirario nĩ ciakwa icio. Hau niĩ gũtirĩ handũ ndaugĩte atĩa. Ndĩna ũma ũngĩrora tondũ tribute ĩyo ĩ hau, ũngĩthoma hau na kuma gũkũ aja andũ a Nairobi gĩtheri kĩanyu kĩna haha, atungatĩri othe ũkai hau. Brandon nĩho ũmenyaga we ũrĩa mũndũ tarĩ angĩ tigĩ tũikaire thĩ. Hena mũtungatĩri ũngĩ hihi tũtanatambũra, kwenda tu kũmũhoya tondũ wa time. O rĩtwa tu na kũrĩa ũhunjagia. Father auga watho nĩ ũyũ na tũrĩ o mitha-inĩ, rĩtwa na kũrĩa ũhunjagia, acirika nĩ magagwetha. Oh, thank you muno. Bwana asifiwe sana.